Makiri ma aikari arĩa nĩ arĩithi kaunti-inĩ ya Kajiado mathiĩte na mbere kũbinyĩrĩrĩka kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩbĩrĩirie na kũbutia kaunti ingĩ 20. Makĩria ma mabiũ 400,000 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu na mangĩ magakua kumana na kwaga gĩa kũrĩa. Aikari makiuga marendia mabiũ mamwe nĩguo magũrĩre marĩa matigarĩte nyeki. Hali ni mbaya, kiangazi imezidi, ng'ombe iko na njaa, watoto wako na njaa. Kwa hivyo serikali atusaidie. Imagine mtu anaingia kwa shamba ananunua mboga kama ile ya kupeleka kwa nyumba, unanunulia mbuzi yako, na labda uko na mbuzi 50 ama 100. Si unaona hapo watu utalipa shule ama utanunulia mbuzi chakula. Nyumbani saa zingine iko changamoto, unaweza kuta unakula chakula mara moja mzuri. Kaunti-inĩ ya Garissa mĩena ĩtiganĩte andũ makĩria ma 378,000 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩbĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Red Cross kaunti-inĩ ĩyo akiuga namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ĩno yabota kuongerereka na njĩra nene mĩeri tũrorete kumana na thĩna wa wagi wa mbura. Kuhama huko tumetafuta chakula, ndo sasa huko tulipata shida mingi sana, mbuzi yetu na watu wetu wameenda. Around 378 households were affected by the drought, and that forms around 45% of the total population of Garissa. Nakuo kaunti-inĩ ya Isiolo endia ma mabiũ marateta nĩ kũtharara kwa thoko yamo rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũmabatĩrĩria na kũmaritũbĩria mũtũrĩre. Na tulikuwa biashara mzuri, lakini saa hii hakuna mifugo, mifugo imeisha, hatuna mali, mali imeisha yote. Hata ile customer mbele alikuwa anakuja, siku hizi hawakuji. Hapa hakuna kitu, tunakaa empty hivi. Tunataka usaidizi kwa serikali kwa namna yoyote ya, ndio watu iko na njaa ya kutosha. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi andũ 72,000 arĩa maikaraga matũũra marĩa matauraga mbura nyingĩ nĩ marabatara ũteithio wa naihenya wa irio kumana na ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũmagũmĩire. Obithaa wa kaunti ya Kilifi ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhũrana na mogwati Adam Damungu ugĩte marageria gũteithia aikari kwenja thiranga iria ciabuire maĩ na ikathikanio nĩ tĩri. Gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ macakaĩte makiuga kwĩbĩrĩria kwa ng'aragu kũrabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka mbere ya aingĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa Red Cross na ikundi ingĩ itarĩ cia thirikari ikoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũheana ũteithio wa irio matũũra-inĩ maya ona gũtuĩka ciugĩte irio ici citiraigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.